Mutino wa umuthi wa ndege ya mbirarũ ĩrĩa ĩgũkuĩte mũnene wa mbirarũ General Francis Ogolla na akua hau ũgũrĩtie mĩtino ĩngĩ ya hau kabere kũrĩa maabitha kĩhĩri makĩria a mbirarũ cia rĩera-inĩ manorĩrwo nĩ mĩoyo yao. Atanatuĩka mũnene wa mbirarũ General Francis Ogolla anatungata ta komanda wa mbirarũ cia rĩera-inĩ. Bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo na mĩtino ĩigana ũna ya ndege cia mbirarũ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ na hathara. Ũmwe wa mĩtino ĩno nĩ mũtino wa tarĩki 24 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2021 kũrĩa maabitha 13 a mbirarũ makuire thutha wa ndege ĩrĩa marĩ nayo mũthemba wa MI-17E kũgwa itũũra-inĩ rĩa Oltepesi kaunti-inĩ ya Kajiado. Ndege ĩno yarĩ thabarĩ-inĩ ya gĩthomo kũrĩ atwarithia a mbirarũ na yagũire thutha wa ndagĩka 20 cia gũthiũrũrũka rĩera-inĩ mathaa-inĩ ma kĩroko. Arĩa meyoneire mũtino ũyũ maugire maabitha amwe a mbirarũ nĩ mageretie kũrũga kuma ndege-inĩ ĩyo ĩtanagwa. Mũtino ũngĩ wa tarĩki 19 mwaka mũhĩtũku wakuruhanirie ndege ya mbirarũ mũthemba wa Huey ĩrĩa yoragire maabitha 8 a mbirarũ. Ndege ĩno yagũire mũtino-inĩ wa Boni kaunti-inĩ ya Lamu mũhaka-inĩ wa mabũrũri ma Kenya na Somalia. Ndege ĩno yarĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhũra firigiceni mũtitũ-inĩ wa Boni na yagũire mathaa-inĩ ma ũtukũ. Thutha ũcio atwarithia erĩ a ndege ya mbirarũ makuire thutha wa ndege ĩrĩa marĩ nayo kũgwa itũũra-inĩ rĩa Kithokio tarĩki 13 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2020 Masinga kaunti-inĩ ya Kitui. Erĩ aya marĩ thabarĩ-inĩ ya gĩthomo gĩa gũtwarithia ndege rĩrĩa mũtino ũyũ wahanĩkire. Mũtino ũngĩ wa ndege ya mbirarũ mũthemba wa Harbin Y-12 wahanĩkire tarĩki 12 mweri wa Januari mwaka wa 2021 na watigire maabitha 3 a mbirarũ makuĩte hamwe na mũraia ũmwe. Ndege ĩno yagũire rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Tsavo ya irathĩro thutha wa ndege ĩno kũmbũka kuma kĩharo-inĩ kĩa Moi Airbase mwena wa Eastleigh mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Nayo ndege ĩngĩ ya mbirarũ ĩrĩa yathiĩte kũnyagia irio kaunti-inĩ ya Isiolo yagĩire na mũtino tarĩki 20 mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku. Ndege ĩno yambĩrĩirie gũthiũrũrũka ĩrĩ rĩera-inĩ ĩgĩcoka ĩkĩgwa. Gũtiarĩ na ikuũ ciothe na arĩa magurarire mahanyũkirio nginya mũciĩ-inĩ wa Nairobi kwamũkĩra ũrigiti. Mũtino ũngĩ wa ica ikuhĩ wa ndege ya mbirarũ wahanĩkire tarĩki 20 mweri wa mũgwanja mwaka mũhĩtũku na yakuruhanirie ndege ya mbirarũ mũthemba wa Fennec helicopter ĩrĩa yagũthire mũtĩ ĩkĩũmbũka. Gũtirĩ mũndũ wakuire mũtino-inĩ ũcio kũrĩa maabitha a mbirarũ maumagarĩtie minista wa ũgitĩri wa mĩhaka Aden Duale gũthũrima mĩhang'o ya gũcokereria ũgitĩri kaunti-inĩ ya Baringo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Mainam.